Kazi na Wamaua tufanye pamoja. Wale wanasema tuendelee na Wamaua tufanye kazi pamoja. Sasa Wamaua hawa wananchi wa Makuyu, wananchi wa Maragwa, wadosi wako na wadosi wangu wamesema tufanye kazi ya wananchi. Mnasema tushirikiane na Wamaua, tutembee pamoja, tuache mambo ya siasa ya ugomvi na chuki na mambo ya ukabila, tuungane pamoja. Wapi? Haya, sasa tufanye namna hiyo. Asante sana. Basi huyu wa Maua, mimi nitafanya kazi na yeye. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja, ili tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya kufaidi wananchi wetu mbele, kwa sababu hiyo ndio faida wananchi watapata. Wacheni nimwambie, mi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusapoti yeye amalize hiyo kazi yote, si ndio hiyo, Your Excellency? Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe, ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi, na kabla miaka 5 iishe, tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo. Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasungusa maneno ya basari. Uko sawa? Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩmenereirie gĩko kĩa Inspector General wa borithi Douglas Kanja kũnyita itemi mũcemanio-inĩ wa kĩũteti ũrĩa ũratongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Nyeri mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, president wa kĩama gĩkĩ Faith Odhiambo augĩte gĩko gĩkĩ nĩ kĩagararĩte watho gĩgatiba oro hamwe na mawatho marĩa maramataga rũhonge rwa borithi. Rũhonge rwa borithi ona kũhana oro ũguo nĩ rũga nĩ kana rugĩte nĩ rwagithĩtie kĩene ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa LSK rũkiuga Kanja ararĩ kaunti-inĩ ya Nyeri gũthũrima na gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ĩno. Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho. Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ wega, thank you mũno, na ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo. Asanteni sana, thank you. Nĩ mĩario ya Inspector General wa borithi Douglas Kanja mũthenya wa ira hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyeri. Mĩario ĩno rĩu ĩtumũrĩte ũrugarĩ ũkoniĩ wĩyathi wa rũhonge rwa borithi, kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na ikundi iria ciĩyumĩrĩtie kũmenereria gĩko gĩkĩ, gĩkiuga wabici ya Kanja ĩbatiĩ gũtungatĩra Akenya othe hatarĩ gũthutũkania mũrũgamo wao wa kĩũteti. Kũringana na president wa kĩama kĩa LSK Faith Odhiambo, Kanja nĩ aragararire watho kĩgatiba oro hamwe na mawatho marĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa borithi marĩa mekĩrĩire mũkana mũndũ kũheana mũrũgamo kana kũnyita itemi mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti oro ũndũ ũmwe na gwĩkuruhania na mwahũ o wothe wa kĩũteti. County haiwezi kukamilisha kwa Rũhonge rwa borithi ona kũhana oro ũguo nĩ rwagithĩtie kĩene mateta maya kuma kũrĩ kĩama kĩa LSK rũkiuga Inspector wa borithi ndarĩ watho aragararire kana kwagĩra gĩtĩo wabici yake, kuona we ararĩ wĩra-inĩ wake wa gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kaunti-inĩ ya Nyeri. Hiyo hospitali ya JM. Kũringana na rũhonge rũrũ, kuma mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, Kanja akoretwo agĩthiũrũrũka icigo-inĩ ciothe bũrũri-inĩ gũthũrima tabarĩra ngũrani iria itanyĩtwo kũgacĩrithia ũruti wĩra wa maabithaa rũhonge-inĩ rwa borithi. Gĩko gĩkĩ oho nĩ kĩmenereirio nĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra maabitha a ũgitĩri na njĩra iria itagĩrĩire. Why did Kanja accompany President William Ruto? Because he wants to show the mountain that one of your own is my inspector general. And he went to the extent of even giving him a microphone, a man in uniform, to address the people, to ask them whether they were happy to receive their president and whether he should come. You cannot, Bwana William, be that desperate. Maya mokĩte thikũ nini kuma mũnene wa mbirarũ Charles Kahariri gwĩkora haceke kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa yerekeirio gĩkundi kĩa akenya arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩ makinyĩrĩirie ngwatanĩro ya Azimio nĩ yabobokanire thutha wa kĩama kĩa ODM gwĩkĩranĩra ngirimiti na kĩama kĩa UDA. Oho nĩ mathing'ĩrĩirie waragania ũmbi-inĩ wa kamĩtĩ ya IEBC makiuga mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ nĩ gũkuruhania anyiti itemi othe no ti arĩa marĩ thirikari-inĩ ya ũrũmwe me aika. Mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna akĩeherania kĩama gĩkĩ na gũthoga mĩhang'o ya ũmbi wa kamĩtĩ ya IEBC nĩyo yararakĩte atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa akĩhinyĩrĩria kĩrĩa o marenda nĩ waragania mĩhang'o-inĩ ĩno. This time when we are discussing the issue of IEBC, you see the likes of kina Sifuna, the likes of kina Junet Mohammed trying to castigate the real opposition leader. The principle we put in NADCO of consultation was not between individuals called William Samoei Ruto and Raila Odinga. The principle that we put in NADCO of consultation and concurrence was between the government and the opposition. Thutha wa mũcemanio na amemba a kĩama kĩao, Wamalwa augĩte nĩ mahĩtia arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ya ũrũmwe gwĩbacĩrĩra mĩhang'o-inĩ ĩno na arĩa marenda maiyũkie gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ na makamishna, akiuga no nginya akenya othe makuruhanio. And if we end up with a William Ruto Raila commission, we will not accept it. Mũthenya wa ira Sifuna nĩ aragiritanirie kĩama kĩa ODM na mwena wa mũng'ethanĩro. Wamalwa na Kalonzo makiuga ngwatanĩro ya Azimio yakuire rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga aingĩrire wĩiguano-inĩ na thirikari. When our friends in ODM openly signed agreement with Kenya Kwanza outside Kenyatta Conference Center, in my view, that marked the end of Azimio. Leo nataka niambie wana ODM, mambo ya Azimio yalikwisha. Msituite tena Azimio. Azimio is as dead as a dodo. Azimio died the day Raila Odinga donated his 4 experts to Kenya Kwanza government. Hapo ndio mlianza mpando wa kando, mkahama Azimio, mkaingia kwa kitanda na Zakayo. Na rĩrĩ icera rĩa Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrakinya mũthia mũthenya wa rũciũ, atongoria aya nĩmateanĩirie uge wake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wamalwa akiuga metereire atiriha icera rĩrĩ marike kuo mathime uge wake. Thousand, you are, I mean the 2,000 shillings people are being given and the trip is over, they return to Kikuyu wherever they came from, and they have finished the 2K and they will not vote in Kangema. William Ruto is not just lying to himself, he's deluding himself. Because what we know, the mountain has moved. So talking about the impact on the mountain, wacha Ruto amalize, sisi turudi huko na Rigiji, tuongee na watu wa mlima, we see what will happen. We've asked our people, go out, show respect, get maximum. Give even them the indication that they control the mountain, which they don't, I can tell you. And when we move out there, there will be no William Ruto and Kenya Kwanza in the mountain and in a lot of places in this country. I'm told the Western region is boiling. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege. Ambacho kilikuwa officially dissolved. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kaunti 31 rĩu irĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ kĩgĩna kĩa mabirioni ma mbeca kumana na mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna ũrĩa wendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CRA, ũndũ ũrĩa rĩu ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ magavana. Imwe cia kaunti iria ikũhutio mũno nĩ ũndũ ũyũ nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩkũrwo nĩ ciringi mirioni 696, kaunti ya Nakuru yũrwo nĩ makĩria ma ciringi mirioni 490, ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Bataru wa Mwangi. Respond can respond. Senator Kinya. Nĩ kanjũ ya magavana ĩrĩa ũmũthĩ ĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna na bajeti itanya-inĩ nĩ arĩ gũtetera kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti. Rĩu magavana makĩoneka kũrarakwo nĩ itanya rĩa kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna ya CRA harĩ kũrehe mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Equalization fund was going to Kũringana na magavana, mũtaratara ũyũ mwerũ ũngĩtĩkĩrio, kaunti 31 nĩ ikũrwo nĩ kĩgĩna gĩacio, kũrĩa kaunti ya Nairobi ĩtongoretio ĩkĩũrwo nĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 696, Nakuru yũrwo nĩ ciringi mirioni 491, ũkũ nayo kaunti ya Meru ĩkĩũrwo nĩ ciringi mirioni 265. Every time we have a new team coming with new experiments, and this will again, Chair, ensure that for the longest time, the discussions, the argument, the fights will never end. Ningĩ mũtaratara ũyũ ũngĩambĩrĩria kũrutithio wĩra no ũkũhutia kaunti ya Murang'a ũkĩmĩtunyũkithia ciringi mirioni 230, kaunti ya Nyĩrĩ yũrwo nĩ ciringi mirioni 206, Nyandarua yũrwo nĩ ciringi mirioni 192, Kiambu yũrwo nĩ ciringi mirioni 191, ũkũ nayo kaunti ya Embu ĩkĩnyihĩrio kĩgĩna kĩayo na ciringi mirioni 175. No county should lose any money based on the allocations that they received the last time. And I propose that no county should receive less than 6 billion. A number of counties we get less than that, and it is a hard task to run a county. Kũringana na mendekithia maya, no kaunti 16 ikũgunĩka na kuongererwo kĩgĩna gĩacio, arĩ nĩ hamwe na kaunti ya Garissa ĩrĩa ĩkuongererwo ciringi birioni 1.97, kaunti ya Marsabit ĩgunĩke na kuongererwo ciringi birioni 1.3, Isiolo yongererwo ciringi mirioni 951, Kajiado yongererwo ciringi mirioni 751, ũkũ nao kaunti ya Wajir ĩkĩongererwo ciringi mirioni 644. For you to earn more money next year, don't build a hospital in a place where there's no hospital. Because once you do that, then that calculation now, the distance decreases. This is the formula that actually CRA have actually proposed to yourself. Kanjũ ya magavana ĩgekĩrĩra nganja gũkinyanĩrio kwa mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna, rĩu makĩorota kamĩtĩ ya CRA kumana na gũthugunda ũndũ ũyũ kiundutho hatarĩ ũgererekio wothe. Rĩu CRA ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra ikĩro cia ũkĩa o hamwe na ũrĩa kaunti ĩraihĩrĩirie kana gũkuhĩrĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi ta maũndũ marĩa mahũthĩkĩte gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa kaunti ibatiĩ gũthukĩrwo. The poverty parameter should take into consideration measure of poverty gap changes so as not to be rewarding poverty and instead incentivize production and economic activities. I fear that the more we hang on this thing of poverty index, the more counties will want to pretend that they are poor because it affords them an opportunity to get more money. Oho CRA yorotwo ĩgĩkwĩrwo gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania harĩ gũkinyanĩria bamĩrĩ ĩno njerũ, kũrĩa ĩkwĩrwo kũrutithania wĩra na kaunti imwe nĩguo igunĩke gũkũ nacio kaunti ingĩ igĩcerehũrĩrwo mbeca ciao. There was a lot of exchange, including money changing hands among the commissioners. It was in the press. Has the Senate summoned, and especially this committee, invited the CRA either to dispel or confirm? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Rĩu kũrũmĩrĩra riboti ya Mbataru wa Mwangi tũkwamba gũikĩrio oro hanini. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũracokereria, ndũgathengie mũtambo.